Mnasema bei sawa? Bei. Bei. Mpunguze mafuta. Bei. Mpunguze mafuta. Bei. Vijana wapate kazi. Kweli. Tuajiriwe kabisa. Kweli. Tupunguze mafuta. Bei. Wewe. Mbaya. Bada. Yes, Mururu wa Kikusta TV nemwe kwemwe kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Na tũrĩa ũrakĩona thutha wakwa gũtirĩ ngari ciragĩkorwo cikĩhĩtũka nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Monday tarĩki 18 nĩguo gũkĩrĩ na mũgomo mũnene wa gũkorwo Kenya magĩbinga bei ya maguta. Na tũrĩa ũrakĩona thaa ici nĩ atĩ barabara ciothe nĩ cikĩhingĩtwo. Tarĩu mũri wakwa wa mbica angĩkũrehe mwena ũyũ nĩ ũgũkĩona kũrĩa nĩ mwena wa handũ hetagwo Kĩhunguro, na nĩ ũgũkĩona anake nĩ magĩakĩtie mĩaki bara, na ũũ nĩguo maũndũ makĩana na maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa bei ya maguta. Kuja useme kitu bwana. Kuja. So utaanza na majina yako na utatuambia siku ya leo nini mnaandamana kwa nini? So kwa majina mimi naitwa Peter Otieno. Tunaandamana bana juu mafuta imepanda, kila kitu inapanda hapa Kenya bana. Hata hii dunia nikaa itaenda kupanda. Hiyo ndio maneno yangu. Lakini we prezo, ona tu bana venye tunalia bana. Kuwa tu mtu tu kaa sisi yani. Utufanyie kitu tunadai. Hivyo tu. Na pengine message yako kwa Wakenya wote ni gani? Message kuhusu kaa nini hizi? Maybe kuhusu hii na bei ya mafuta na hiyo mambo yote. Huoni kama bei ya mafuta imepanda kila mahali kwa dunia? Imepanda kila sini hapa Kenya. Hapa Kenya ndio naona kama mafuta imepanda na inaenda kupanda. Yaani siku ikikuja mafuta inapanda. So thank you very much. So huyo ni Gen Z na amesema wanaandamana kwa sababu ya bei ya mafuta. Na tuko kwa barabara ya Thika Road na venye unaona otoria mwiroreri ngũgĩkuonagia nĩ atĩ barabara ĩno nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhingĩtwo, gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩkĩhetũka, na nĩ nguonete maabitha a borithi makiuma harĩa mbere no nĩ magĩkorwo magĩthiĩ, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩgũthiũrũrũkia gũkũ guothe ngĩkuonie ũrĩa maũndũ makĩhana. Handũ ĩna Kikusta TV niĩ ngetwo DPP, reke nguonie ũrĩa maũndũ makĩhana kuma gũkũ barabara-inĩ nene ya Thika Road. So mwiroreri ndĩrakĩenda ngorwo ngĩkũgeria mwena ũrĩa ũngĩ, tũkĩone nĩ ndĩrakĩona hakĩrĩ na andũ akĩnda maabitha a borithi. Reke tũgĩkinye mwena ũrĩa tũkĩone ũrĩa maũndũ makĩhana. Ngũrĩkanio rĩngĩ gũkũ nĩ mwena wa bypass, na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Yes, reke ngũthiĩ ngũkie gũkũ ngorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. No wagĩkĩona kũrĩa gũkĩrĩ na maabitha a borithi. Yes, no so far hatirĩ ũndũ maragĩkorwo magĩgĩka. Reke ngorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Gũkũ nĩ bypass. Yes, ngũrĩkane mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na mũgomo mũnene nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩũĩkaine ta fuel price kana bei ya maguta. Yes, koguo nĩ wagĩkĩona kũrĩa mbere ũũ nĩguo maũndũ kabisa. Yes, mwĩroreri nĩ wagĩkĩona na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Ĩno nĩ barabara nene, ũngĩkĩona nginya harĩa ĩrĩa nĩ stage. Yari ni stage ya guthie tauni, no tore ragĩkorwo kĩona nĩ atĩ hatirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩkua, na tarũ ngĩrora harĩ ũguo ĩno nĩ bypass. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩgũtwara ũguo ngorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Na mũgomo ũyũ ngũririkania o rĩngĩ nĩ ũndũ wa bei ya maguta. Akenya maragĩkorwo makĩandamana nĩ ũndũ wa bei ya maguta gũgĩkorwo ĩkĩongereirwo. Yes, ngũririkanie date 14 nĩguo maguta makĩongereirwo na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Yes, no nĩguo maũndũ makĩhana. This is bypass Ruiru, and this is Thika Road, as you can see. Yes, hakuna gari hata moja inakuwa ikipita. Kile gari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩkĩhetũka. Yes, na ngari cia borithi nacio no gũthiũngũka ciragĩkorwo cigĩthiũngũka gũkũ. Niaje? Poa kabisa. Yes, kogo mwĩroreri. Utatoa maoni? Kuja utoe maoni. Yes, kogo mwĩroreri no wagĩkĩona ngari cia borithi no gũthiũngũka ciragĩkorwo cigĩthiũngũka gũkũ, na kũrĩa thĩ gũtirĩ ũndũ ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Yes, mĩhang'o yothe nĩ ĩkĩrũgamĩte, arĩa magũgĩthiaga mwena wa taũni no wagĩkĩona onao
magiikarite hari uguo na kuria kenda turakiona maabitha a borithi magiikarite o uguo yes no ngikiona anake no maragithie na mbere gukorwo makigeria uria makuhinga bara na guku ni mwena wa bypass. Yes, no ngirora kuria ni mwena wa Kamakis. Ino ni barabara ya Kamakis guthie Kamakis. Reke tuone uria maundu maragikorwo magithie na mbere. Ni gukiona taru haria hakena mwanake arakigeria gukorwo agiakia mwaki. Ni maabitha a borithi makire haria iguru ndukariganirwo mwiroreri. Maabitha a borithi makire haria uguo. No hatiri undu maragikorwo magigika. Magikiona uguo niguo maundu makiana mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Yes, koguo niguo maundu makihana. Ino ni barabara-ini nene ya Thika Road. Magikora maabitha a borithi makire haha uguo no so far matikeretwo magikioya any action. Ongina taru mwena uria ungi ona gutire yes koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV niguo maundu makihana. Kuja oka yes so mwiroreri niguo maundu makihana. No angikiona ino ni barabara-ini nene ya Thika Road. Koguo niguo maundu makihana na so far gutire ngari iragikorwo ikihituka. Barabara ikihingitwo githemba kiu ni guthie na mbere gukorwo ngiku update uria maundu makihana na nguririkanie no nduthi ciragikorwo cikihituka o uria uragikorwo ukiona. Maabitha a borithi makire guku uguo no so far gutire undu ona umwe uragikorwo ugithie na mbere. Ni gukiona aikaria guku makire kuria uguo. Yes, koguo niguo maundu makihana mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Agikona taru kuria mbere barabara na ikihingitwo. Ni gukiona maabitha a borithi makire guku uguo na so far gutikire undu uragikorwo ugithie na mbere. Ni kuona kuria mbere no gukiona maabitha a borithi makire guku na so far maundu makihana o ta uguo. Yes, na ngurikania ringi ni barabara-ini nene ya Thika Road. Barabara-ini nene ya Thika Road. Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV haha ni mwena wa Kihunguro no turia urakiona maabitha a borithi makire haha uguo. Barabara ni hinge na turia urakiona gutire undu uragikorwo githie na mbere. Gutire biacara cikihinguritwo. Haha ni handu hoikaine ta Kihunguro. Yes, no niguo maundu makihana. Maabitha a borithi makire haria uguo yakenda ngorwo ngikuonia uria gukihana. Maabitha a borithi makire hau. Yes, no barabara ni ikihingitwo. Kundu gukwira ati gutire ngari ona imwe iragikorwo ikihetukira handu hana. Ngurikanio ringi mugomo uyu wothe ni undu wa bei ya maguta a Kenya magikiuga ati thirikari ni yagirwo gukorwo ikigwithia bei ya maguta. Yes, koguo uguo niguo maundu makihana kuma barabara-ini nene ya Thika Road. Na Gikuyu niĩ no njarie na Gikuyu. Ndendo tutaririe hihi maoni maku ni mariku umuthi gukorwo akenya makiumira gukorwo makirurungana ni undu wa maguta gukorwo makiongererwo. Ingiuga atiriri kuringana no ukuhiana maguta me mongerere kiango kiu tarigu na ningirira
tondu ngithiaga na matatu ori no no muthi tariu muthi ndingeigeria kindu twathie wira-ini urekora mwathie maguta-ini kunyua ngari iranyua mbeca ciothe mugakorwo inyua atire kindu mureka atia muragunika naki riu haria tukinyite ona angikorwo ona athii aya maroya boda boda mangiaga andu nduthi mangirega gwitikira uhoro ucio no hakorwo hegega tondu tungihiti tukorwo twi kimwe turi ithuothe na andu metikire kumira kwa wingi no kuhotekane na ihenya muno ona taringi maguta kungikinyirio utuku no mundu uyu no akorwo agarurukite tondu endereo no ithuĩ tukwenderea gwika atia o kumira. Ikaya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Ikaya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, mangĩhota gũtũhũthahũthĩria at least maikũrũkie maguta macio na percentage ĩrĩa yagĩrĩire no gũkorwo gwĩ kwega tondu wa kĩndũ kĩa mbere mũndũ gũtingĩtuĩka atĩ nginya ta rĩu njende ngwĩre for example nĩ ũgũkua mũthii ũmũkuĩte nĩ araigua hinya mũno kuongerera kĩrĩa 10 rĩu kana gĩbaũ kĩu ugathura kugombana nake o ndagika ya muico we no uyu uricoka gwika atia kumira hihi no gitwire we no president arutite wira uria agirwo gukora kiruta ai ndarutite wira uria abatairwo ni gukorwo arutite tondu kila handu athie tumetenga arabu nginya kundu kungi athie nginya ni arakorwo mutukanire muno tariu haha utwike hunguro itiguo ekore kehunguro hondu oke ariria andu akehunguro akwambiriria taringi atukaniro uge barabara uyi angigacoka kugutura nginya ni kuriye mwenyewe koguo nake hagutukanirwo ni mutukanire muno sawa thank you muno asante sana thank you muno mwiroreri muthenya umuthi twi kundu gwitagwo kihunguro na bururi wothe urarurungana kumana na thogora wa maguta gukorwo ukiongerereka na ndina muruna wakwa ha DPP agitikira gukorwo gwikuhiriria haha uguo tukorwo tukiaraniria nake guku niguo gukihana haha ndugamite ni kihunguro na andu a Kenya ingi ni magiukira DPP kana moni maku ni mariku umuthi rona kuhana ati riu umuthi bururi wothe ni urugamite na to guku Nairobi kana Kiambu tondu taru ino ni bara ikorwo very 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 busy na turakiuga andu ni makiumirite na njira nene anake ni makiumirite magakihinga bara igari turagiciona haha uguo no so far utiri undu uragikorwo githie na mbere na akenya maragikiuga ati thogora uria wikuo wa maguta ukiri iguru muno na maragikiuga ati ndikio kana no guku Kenya kana ngina mabururi mangi na gitumi kia maguta kuongerereka ri ni undu wa mbara iri gikoretwo kuo gatagati wa US na tugagikiuga maybe thirikari ingikigwa makaya ma Kenya tondu no riu mundu kuaga na nduthi mundu kuaga na ngari othe ni ahutia na umenye by the maguta kwambata to aria magithia na ngari kana ki umenye ngina ahuria biacara taru aria magiraga indo thoko umenye bei no ikuongererwo ni undu wa maguta tondu maguta ni mahuthikaga kaingi ningi ngina iganda-ini maguta no makihuthikaga koguo ri in short wagio wa maguta kana kuhaica bei kwa maguta kurahutia o Mukenya wothe haria hothe akiri ego umuthi gukiri muthenya wa Monday nikio akenya makiumiritie na njira nene gukorwo makiregana na bei iyo ya maguta yes na ngucia haturugamite ni kihunguro na warora kuria wajira bypass kuhana atia bypass tikwega ona hanini miaki yake tio mena yothe taru barabara iria ya guthie uguo uthie na kundu kuigane ta OJ ni hingitwo ugithie uguo ugithie na Kamakiti ni kuhingitwo ugithie uthie na Githurai ni kuhingitwo ucoka Thika guothe ni kuhinge koguo in short utire mundu ungihota gukorwo akimove na ndirakena Paxson TV ona akire o haha uguo Paxson kwiriria ni atwirere kuhana tatumanyithie ni kuhi uko gitumenyithia kuhana uyuite muno na andu mecungie by the barabara-ini thaa ici uguo he ngari ya forwo thaa ici Githurai na ya forwo yathira indo ciothe thaa ici ni gukorwo irakorwo nginya mirango thaa ici uguo twako tukiaria na mabitha borithi ndakiona mageria guikiria andu tia gas koguo andu ni matige ngari ciao muthenya wa muthenya wa Mururungano hatire bata uthi na ngari barabara icoke hurwo na mahiga icoke korwo igiforwo na thio no rungi gwenda kuongerera eni thank you so much so muikare haha tukumanyire mothe magoko makihanika asanteni ngari ikoretwo